Nĩ kĩgoco ndĩa na mahoya, etĩkia kanitha wa Messiah Assembly of Yahweh magĩkũngũĩra thigũkũ ya gũciarwo mũhonokia kana Yahshua. Kũringana na Jesu kana Yahshua, aciarirwo mweri wa 7 hĩndĩ ya gĩathĩ kĩa ithũnũ. Mũgagĩkaga mweri-inĩ wa 7. Rĩrĩa haugaga mweri wa 7 andũ no mamake mũno, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ti mweri wa 7 harĩ karenda ya Mũroma. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mweri ũrĩa wĩtagwo nĩ karenda ya Roma September. No wacoka maandĩko-inĩ wĩtagwo Ethanim. Ũcio nĩguo mweri wa 7. Mweri-inĩ wa 7 tũgakĩrwo kwambĩrĩria mweri 15, hau nĩho tũkambĩrĩria gĩathĩ. Rĩu tũthiĩ na mbere nginya thikũ 7. Nayo thikũ ya 8 tũgĩe na gĩtũngano kĩamũre. Hĩndĩ ya gĩathĩ gĩkĩ, etĩkia magĩikara thikũ 8 ithũnũ-inĩ kana hema, ĩrĩ kĩonereria kĩa atĩ maũndũ ma gũkũ thĩ no ta hema. Tũkaingĩra thikũ ya 8. Nayo ĩyo thikũ ya 8 nĩ also a high day Sabbath. Hĩndĩ ĩyo tũtirutaga wĩra ithuĩ, tũkoragwo tũtangathĩre acirika aitũ othe nĩ holiday, tondũ mũthenya ũcio naguo nĩguo Mesia aruire ta mwana wa Kĩyahudi. Hĩndĩ ya gũkũngũĩra gũkũ, atumia a kanitha matigũtigwo na thutha harĩ kũharĩrĩria na gũkũngũĩra. Twarĩkia kwarahũka nĩ tũteithanagia ũhoro wa kũharĩria irio, tũkaharĩria irio na tũgakĩruga, rĩngĩ tũgakorwo twĩna mũndũ ũratũrugĩra, ciahĩa tũkaihũrĩra andũ. Na nĩ tũiguaga tũkenete mũno gũkũ, tũkĩgoca Yahweh twĩ hamwe, tũkĩmwambararia twĩ hamwe, ithuĩ hamwe na athuri aitũ na ciana citũ. Igongona-inĩ rĩrĩ, etĩkia nĩ maroire kanya ga kũũria thirikari kũrora ũrĩa Akenya mangĩnyihĩrio nĩ mũrigo ũrĩa ũmagũmĩire wa mũtũrĩre kũmaritũhĩra. Ona gĩathĩ gĩkĩ kĩrakũngĩra ũhoro wa magetha, na tondũ andũ aya nĩ andũ aruti a wĩra, nĩ magĩaga na magetha, tũkarĩha igoti, na kĩo twarĩkia kũrĩha igoti tũtirenda mbeca icio cia igoti ihũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩ tũrenda development ĩkorwo ĩkuo kũndũ guothe nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa tax ĩrĩa andũ mararĩha ĩkĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa njega. Kanitha ũyũ wa Mesia ũrĩ na arũmĩrĩri makĩria ya 5,000 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahũthagĩra karenda ya Kĩyahudi makĩrũmĩrĩra ciathĩ ciothe iria ciarũmagĩrĩrwo nĩ Ayahudi. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.